Makiaria igongona-inĩ rĩa gũteithia ciana ici thukuru-inĩ wa Don Bosco mwena wa Karen, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ciana iria ciũrũraga Mary Wambui augĩte nĩ mathiĩte na mbere na mũhang'o wa gũtara ciana iria ciũrũraga na itarĩ na ũikaro nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ciana igũtigwo na thutha mũbango-inĩ ũrĩa thirikari ĩnaguo wa kũmateithia. Tũramatarire Kenya ng'ima harĩa yarma tũgathiĩ ũtukũ kuma thaa 4 nginya thaa 7 nigetha tũkamatara tũracokania mathabu macio mothe nigetha tũmenye andũ aigana marĩ kuo tondũ tũtienda Kenya itũ ĩkorwo na andũ barabara rĩngĩ na ithuĩ twĩna CS na PS ũcio nĩguo wĩra tũraruta. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ciana Karen Agengo augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciatwarwo thukuru na kũheo kothi cia moko iria irĩmateithagia kuona ũboco wa o mũthenya. Ile kitu tunataka watoto ni watoto waendelee na masomo ili wakiwa wazima watakuwa wana contribute kwa hii Kenya. Hapa tulitembea tukaona watoto wamefundishwa mambo ya kutengeneza kama furniture, watoto wamefundishwa mambo ya agriculture, watoto walisomeshwa vitu mingi sana. Up to now tuna institution 37 iria tũrĩ partners nacio arĩa moyaga ciana no mũthĩ twakora arĩa atimia maina ciana ciao tũtikũmatiga gũkũ street-inĩ tũkũmoya tũmũtware kũrĩa tũraga mũtimia na ciana ciake tondũ ndũgĩa mwana ũtige nyina. Mwena wake minista wa gender Hannah Wendot nĩ atarĩirie ũgwati ũrĩa ciana ici ihetũkagĩra ta kwaga ũgitĩri wa kũigana, ng'aragu na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mĩikarĩre na mĩrĩre mĩũru. Augĩte nĩ megũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciandĩkithio na kũheo ũteithio wa thirikari ta SHA na nyũmba cia raithi. Watoto ambao wako hapa na wana ID wana access medication ama la? Na kama ni la, tutaujiuliza tutafanya aje ili waweze kufaidika na ile miradi ambayo serikali inafanya kama registration ya every Kenyan to ensure that kila mtu ako na nini medical cover. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.